Rĩrĩ meharĩrĩria ma maambura ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Kirithimathi marathi na mbere, magana ma andũ macemanĩtie thitĩnji-inĩ cia ngari kũgata tigiti wa gũthiĩ kwao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ũkuui kũritũha kumana na tigiti kuongererwo, andũ makĩonekana gũthamĩra ũkuui-inĩ na njĩra ya mũgithi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũkuui wa mĩgithi gũkũ bũrũri-inĩ Philip Mainga augĩte namba ya thĩ nĩyongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mongerere thabarĩ ya mĩgithi maita mana gũthiĩ gĩcũa-inĩ na ithũĩro rĩa bũrũri na maita merĩ kũrĩ athii a gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri hatarĩ kuongerera tigiti. Demand is very high, as well as looking at the reasons behind all this, that Kenyans have decided actually to use trains as their transport mode. Mainga ugĩte ũkuui na njĩra ya mũgithi nĩ ũgacĩrithĩtio makĩria, kuona maambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ marakua andũ matanyihĩire 10,000 harĩ mũthenya gũthiĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri na mũno makĩria agendi kuma bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũragacĩrithia ũkũria na wonjoria wa bũrũri. Currently, if you look at our full train, it's either 1,200 or even 1,000 people. If you prorata that one, you see we are moving over 10,000 people per day. The tourism sector that we participate in, and we appreciate the government for the support that the government has given us. We really need to appreciate the growth of our tourism sector, because all these guys you see here are domestic tourists who are traveling to the coastal region to enjoy themselves. Oho Mainga ongereire atĩ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrĩa ĩratanywo kwaramio, thirikari nĩ yagĩrĩire gũkuruhania waki wa reri, kuona reri ndĩrĩ na mũhatĩkano ũrĩa ũracũngĩrĩria andũ kũhũthĩra mathaa maingĩ barabara-inĩ. The only solution and the only permanent way we can sort out this is when you have complementary services of rail, because rail, unlike the roads, it will not pass through these areas where you have all these things. Our routes are divided. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.